Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩrĩkĩtie kwĩnĩkĩrĩria icera rĩao gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza gĩtũ-inĩ gĩa gĩcigo kĩrĩa kĩnyitaga mbaru na njĩra nene mĩto ya mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Agenda yetu ya kwanza ni kupunguza gharama ya maisha. Ile mbolea mnauziwa saa hizi shilingi 6,500, tutapunguza iwe shilingi 2,000. Rais wetu William Samoei Ruto ametuhakikishia tutakuwa na ministry yetu, waziri wetu ambaye atakuwa anashughulikia maneno ya vijana pekee. Hatutaki mtu akuje alete shida kati ya Maasai na Kalenjin na Wakuria na Wakisii. Icera-inĩ rĩao rĩa kũrikianĩti yao harĩ kariku kũmuramura kura cia mwena ũyũ, Ruto na mbũtũ yake marikĩte na ndũmĩrĩri ya kũrangĩrĩria thĩ ciĩranĩro iria irutĩtwo nĩ ang'ethanĩri yao. Atongoria a ngwatanĩro ĩno makiuga aru nao matirĩ na mũcoro wa kũnina Akenya gĩtango kĩa thogora wa mũtũrĩre, makiuga kambĩini ciao itirahe Akenya mwĩhoko wa kũmaũra mũrigo. Na ndio mnasikia sisi tumesema ya kwamba katika kubadilisha hiyo gharama ya maisha tunaanza na kupunguza gharama ya chakula. Kura ya tarehe 9 ni kura tofauti na zingine, kwa sababu wale tunabishana na wao wakitembea hawaongei mambo ya masaibu ya mwananchi, hawaongei mambo ya unga, hawaongei mambo ya mbolea. Pale tumefika, lazima tuchukue jukumu la kuweka rais ambaye anajali maslahi ya mtu wa chini. Icera-inĩ rĩao kaunti-inĩ cia Narok, Migori, Nyamira na Kisii, matũra-inĩ ma Kilgoris, Kuria irathĩro, Mugirango ya ithũĩro na Kianda, Kitutu Chache ya rũgongo na Ilmotiok kaunti-inĩ ya Narok, athiriti a Ruto marauga marĩ na mwĩhoko mũnene wa gũkananyitwo mbaru na njĩra nene gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Na watu waache hiyo hesabu kidogo kidogo, wanatupigia mahesabu kidogo kidogo. Narok County, Your Excellency, tutakupigia kura ile hawajawahi ona. Ni nani atakuwa rais wa Kenya? Ni nani atakuwa rais wa Kenya? Tunakuombea hapa Nyamira. Hakuna maendeleo tumeona, ile maendeleo tumeona ni wakati wako pekee. Wetangula Western Kenya iko na Ruto. Warogoro na wahakikishia Mlima Kenya tuko nyuma ya Kenya Kwanza. Ruto na mbũtũ yake makũra kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ marĩ na mwĩrĩgĩrĩro wa gũkanathukĩrwo kura, mũingĩ ũgĩtigĩrwo ihinda rĩa gwĩcũrania igũrũ rĩa ciĩranĩro iria matigĩirwo. Nditimũro-inĩ cia macindano ma ũteti wa mwaka ũyũ, iria ataramu a ũteti marauga ciegũkorwo irĩ nditũ gũkĩra ũteti ũrĩa wanakorwo kĩhanĩka thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩngĩ, nĩkuo batoni ya Kenya Kwanza ĩnyugutĩte neti ya kũgucĩrĩria kura nyingĩ ta ũrĩa kwahotekana. Mwĩhoko o ũrĩa ũkuĩtwo no ang'ethanĩri ao wa gũkanayũkia ũhotani. Rĩrĩ itigarĩte o thikũ nini gĩthurano kĩnene gĩtabanio, maya mothe mohanĩtio mũthingi-inĩ wa ithurano irĩ na thayũ. Ribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Marali, kaunti-inĩ ya Kisii, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.